mwega ũroimĩra na rĩrĩa kwĩna ũndũ mũũru ũroka. Ũguo maũndũ macio matitiganaga, mokaga me merĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 13 kwambĩrĩria 1. Na rĩrĩ gĩathĩ kĩa Bathaka gĩatua gũkinya, Jesu nĩoĩ hingo yake nĩ nginyu, oime gũkũ thĩ athiĩ gwĩ ithe witũ. Na tondũ nĩendete andũ ake mwene arĩa marĩ gũkũ thĩ, nĩ kũmenda amendaga nginya o kĩrĩkĩrĩro. Nĩtwanyitanĩra. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai rĩ, hĩndĩ ya Bathaka yatua gũkinya rĩ, we nĩamenyire ihinda rĩakwa nĩrĩakinya. Na no nginya angĩatigire aharĩrĩria kanitha. Reke twambe tũhũthĩre kiugo kanitha. No nĩ arutwo ake aharĩrĩirie. Na akĩmenya kanitha ũyũ tondũ niĩ nĩndathiĩ rĩ, na nĩgũthiĩ ndĩrathiĩ rĩ, ngũtiga moko-inĩ mao, ngũtiga moko-inĩ mao. Akĩruta igongona, na igongona rĩrĩa arutire rĩ, arutire igongona na moko make. Arutire igongona rĩake rĩrĩa aharĩrĩirie na rĩrĩa arutĩire atũmwo kana arutwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Na nĩarĩkĩtie kũmenya andũ arĩa mendete, tondũ nĩamendete mũno rĩ, nĩarĩkĩtie kũmenya ihinda rĩa kũmatiga nĩ ikinyu. Ihinda rĩake rĩa kumagara nĩ ikinyu. Nĩho kiugo Bathaka kĩrokĩra. Na kiugo Bathaka nĩkĩrũgamaga magomano-inĩ ma njĩra. Tondũ nĩ hĩndĩ ya ruo na hĩndĩ ya kwamũkĩra. Tondũ mũndũ gwĩtwo no wagĩrĩire kana barabara agĩgatua Benioni Nĩrecho. Nĩwona nĩ kwamũkĩra kwa mũndũ gwĩtwo Jakubu na gũthiĩ kwa Lecho. Ũguo rĩ, na hau rĩ, mũndũ gwĩtwo Jakubu, kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩgarũra mwana ũcio rĩtwa rĩu. Haha arutwo nao magĩtigwo rĩ, matigwo na macenjerio rĩtwa. Rĩu matiga gũtuĩka arutwo, matuĩka atũmwo. No nĩ harĩ wĩra ũrĩa marutirwo na moko ma Mwathani witũ Jesu Kristo. Na magongona marĩa meruo marĩa njũĩ thĩinĩ wa Biblia na ndirĩkĩtie gũgĩthoma yothe, nĩ igongona rĩa Bathaka na igongona rĩa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũndũ rĩngĩ arorere Bathaka nĩkĩ? Araigua tũgĩthoma ũhoro wa Bathaka. Bathaka ta rĩu ũngĩtua gũtarĩria nĩkĩ ũngiuga nĩkĩ? Tondũ maandĩko maroiga nĩ very clear. Na rĩrĩ gĩathĩ kĩa Bathaka gĩatua gũkinya, ũguo nĩ gĩathĩ kĩaharagĩrĩrio. Ta rĩu nĩ kũrĩ gĩathĩ kĩharagĩrĩrio gĩgakorwo gĩ kĩnene gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ. Ũguo Ayahudi makoragwo na ciathĩ cia mĩthemba kũringana na imera na mahinda. Ũguo gĩathĩ gĩkĩ gĩa kũharĩrĩrio kĩa Bathaka gĩatua gũkinya nĩ kĩarĩ na meharĩrĩria makĩo. Na gĩathĩ kĩa Bathaka nĩ gĩakoragwo na maũndũ gĩkuĩte, tondũ nĩ kwagĩaga nginya na ihinda rĩa gũthiĩ kwĩyandĩkithia. Nĩ kwagĩa na maũndũ maingĩ mũno bũrũri-inĩ tondũ nĩ gĩathĩ kĩa Bathaka. Ũguo Bathaka rĩrĩa rĩrĩtwa rĩa meharĩrĩria, tondũ nĩ gũkoragwo na anointing service. Anointing service rĩ, nĩ igongona rĩa maguta. Nĩ gũkoragwo na igongona rĩa gĩathĩ, nĩ gũkoragwo na igongona rĩa kũiyũkia ciana, nĩ gũkoragwo na magongona matiganĩte. Ũguo Bathaka ĩno rĩ, yatua gũkinya yarĩ ya gĩathĩ gĩa kũrĩanĩra. Na Bathaka ĩno rĩ, noyo yathĩnjirwo nĩ Musa mahinda marĩa makũraga kuma Misiri. Nĩkĩo ndakwa nĩ Bathaka nĩ gũtiga na kwamũkĩra. Gũtiga bũrũri ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ waguo na kwamũkĩra bũrũri ũngĩ mwerũ. Nĩtwanyitanĩra. Tondũ no nginya hakorwo harĩ two-way traffic. Na Bathaka ĩrĩa yathĩnjirwo nĩ Musa rĩ, acio merirwo methe kabũri ka mwĩrĩ ũyũ, makaruge gothe ke mũruruma na makarĩanĩrie na nyeni ndũrũ. Tondũ nĩ ihinda rĩa kuma, nĩ ihinda rĩa gũtiga na ihinda rĩa kwamũkĩra bũrũri ũngĩ mwerũ. Ũguo Bathaka gĩkoragwo arĩ gĩathĩ kĩharĩrĩrie kĩrengetwo ũndũ fulani. Na nĩ rĩkoragwo rĩrĩ igongona rĩruo, tondũ nĩ igongona rĩamũranagia. Rĩtiendaga ũhinga, rĩtiendaga maheni, rĩtiendaga waganu, rĩamũranagia. Na nĩrĩo rĩamũranirie Judasi na atũmwo.
nirio ria muranirie Judasi na arutwo tondu agitigithukanio na akieherio ndundu-ini ya aria mendete mwathani akieherio agitigithukanio na aria matuite matua ma kurumirira Jesu Kristo tondu muiyuro wake meciria-ini waiyurite mbeca ngoro yake yaiyurite mbeca rurimi rwake akiaria ni mbeca maguta ni mangiendio maheo ki athini no arutwo tiguo maiyuritwo ni wega wa Ngai na maiyuritwo ni utugi wa Ngai tondu ni marutitwo ni Jesu Kristo muru wa Ngai uguo Bathaka ni giathi kia mwanya kiharagiririo kina lengo fulani mithenya imwe yeria minene twanamura kigongona-ini makanitha-ini muthenya ucio gatugirio tau gitu ni turicenjia Theophilus Church tutuike atiriri ni kurutana rutani-ini hindi ya giathiri andu othe marihumbaga nguo cia white bururi wothe ukamenya ati kanitha wa Theophilus wina giathi athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi mehumbaga nguo cia white uguo ni kurimenyekaga riria kuoneka nguo cia white na bururi ukamenya na thĩ yothe ikamenya riria kuoneka na nguo cia white ikiambata ukamenyeka kuria kwina giathi kwina Bathaka ya muthemba wa mwanya kwina giathi kia muthemba wa mwanya jikana nitwanyitanira hau ari na ritho itu uhoro wa Bathaka na yambiririe tene na okay Ibrahimu guthinjira Ngai ri gutietirwo Bathaka no nie ni ndarora thiini wa thĩ yake roho ri ndimitaga Bathaka tondu ni Ngai kuingira kwa Ibrahimu na kuma no gugitigwo kirathimo gitari kuo uguo Bathaka ni ri kirathimo na Bathaka ni ri hinya wayo na Bathaka ni ri uhoti wayo na Bathaka ungithinjira andu Bathaka uria yagirire ni wero ni Passover feast ungithinjira Bathaka andu uria yagirire na break the bread uria yagirire ni kugiaga na ugaruruku bururi-ini matura-ini makanitha-ini ona kuri mwiri uyu wa Kristo ona kuri hekalu ya Kristo kuri mundu niguo ndirenda kuga uguo maandiko magakiuga atiriri tucoke kiretwo na githungu Passover ni ane kimuturire kiugite kiega Passover the ball kile kindu ni ane gitari nigetho wamukire kindu kingi kieru na no wamukire tau mundu gwitwo Judasi ri ari thiini wa Bathaka eriko no ne amutigithukanirie na muoyo ikimuikia gikuini tumenye atiriri eikagia mundu gikuini niki eikagia mundu thina-ini niki igongona riri ungiriruta uteithitio ni roho wa Ngai nirio iguaga atungatiri amwe amakanitha mamwe mangirakara magaruraga nguo kanju ngucio no iguite riria mbembe cia kometio muthuri wokire agitwira atiriri tiga kumaka we bishop no kanju kugarura andu aya makuothe no ririkana ngikwira riu ni igongona na ni igongona ria ruo ni igongona ria thina ria kurehe thina ria kurehe ruo kana ria kurehe kirathimo no ithuĩ Bathaka itu tungienda tumithinje ya kurehe honokio ya kurehe ukuri thiini wa kirende kia Ngai na thiini wa kanitha wa Ngai no tutingienda handu ikurehe gikuo ni mundu wicaragiria Bathaka-ini tondu angikorwo ni wamuritwo ni Ngai gukorwo wi Bathaka-ini tiga gutinda unyitanitie maundu maingi ikara Bathaka-ini ikara kiugo-ini kia Ngai ndukahenge kanitha kana twi hamwe tareke tucokere raini ya mbere tondu gwiciria andu a Ngai ni twanyita uhoro wa Bathaka na riri giathi kia Bathaka giatua gukinya Jesu niyo ihingo yake ni nginyu nuona ni giathi giatua gukinya muthenya wa giathi ni watua gukinya Jesu amenya ati haiya na tondu Bathaka ni wirakinya ihinda riakwa ria guthii ni iki nyume thi nyingire ikenero-ini uguo ni kuma na kwamukira ni gutiga na kwamukira iyo niyo Bathaka ni kuruta na kuoya
na gĩathĩ kĩa Bathaka gĩgĩthĩnjwo ũrĩa kĩagĩrĩire kũrutwo kana igongona rĩu rĩkĩrutwo rĩrĩa rĩagĩrĩire kũrutwo rĩ, njĩra-inĩ rĩ, rũgendo-inĩ rwayo nĩgetha ũkinye kũrĩa Bathaka ĩrathĩnjĩrwo rĩ, nĩ gũkoragwo na mageranio maingĩ mũno, kĩgeranio kĩnene mũno. Ũguo ona gũkinya Bathaka-inĩ ĩrĩa akoragwo arĩ Ngai, akoragwo arĩ ũhotani wa Ngai. Na rĩrĩ, gĩathĩ kĩa Bathaka gĩatua gũkinya, Jesu nĩoĩ hingo yake nĩ nginyu, oime gũkũ thĩ athiĩ gwĩ Ithe witũ. Na tondũ nĩendete andũ ake mwene arĩa marĩ gũkũ thĩ, nĩ kũmenda amendaga nginya o kĩrĩkĩrĩro. No nĩ wendo ũtarĩ na mũthia, na nĩ wendo mũnene, atĩ nĩ kũmenda amendaga nginya kĩrĩkĩrĩro. Ũguo na ihinda rĩrĩ Jesu Kristo arĩ na wendo mũnene mũno, ona mũthia arenda. No rĩu gĩathĩ nĩ gĩakinya, nĩ kĩaharĩrĩrio. Na athĩnjĩri Ngai nĩmakorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, mũthenya wa gĩathĩ kĩa Bathaka no nginya gwĩkĩke ũndũ. Ũguo nĩkĩo macemanirie, makĩmenya tondũ nĩ ihinda rĩa gĩathĩ kĩa Bathaka, nĩ ihinda rĩa gũthĩnja Bathaka, nĩ ihinda rĩega rĩa kũnyita mũhonokia, na nĩ ihinda rĩega rĩa kũnyita Jesu Kristo, tondũ nĩ mkusanyiko. Twanyitanĩra. Ngai arokũrathima. Amen. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya kerĩ. Na hingo ya kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, nake mũcukani arĩkĩtie gwĩkĩra Judasi Mũisikariota mũrũ wa Simioni ngoro ya kũmũkunyanĩra anyitwo. Nona ithuĩ nĩ nambĩrĩria kũgĩa na njatũkano, tondũ ũndũ mwega nĩ waharĩrĩrio, tondũ gĩathĩ kĩa Bathaka nĩ kĩaharĩrĩrio. Saitani akĩmenya atĩrĩrĩ, aya arutwo Jesu Kristo rĩ, ngũingĩra harĩ ũ? Tondũ Saitani na mbeca matirĩ ngũrani. Akĩmenya kũingĩra ũrĩa thĩinĩ wa ũrĩa mũkoroku nĩ mbeca. Tondũ Judasi ũyũ Mũisikariota, ũmenye nĩ nyonaga crusade ciothe Jesu athiaga, tondũ gũtirĩ crusade itakĩhothagwo. Tiga rĩngĩ nĩ ici cia mabũrũri-inĩ na matũũra-inĩ andũ matendagwo mahothe. Judasi nĩwe wakorwo na kĩondo kĩa mbeca, na nĩkĩo ũrona nĩ amenyerete gĩkabũ kĩa mbeca. Ũguo crusade ciothe na ta ici ciarĩ cia arũme 5,000 rĩ, nĩwe wahotithagia. Ndendaga mũthako, ndehokagĩra Petro. Ndehokagĩra Petro. Ũguo Saitani akĩmenya atĩrĩrĩ, ũyũ wĩna ngoro ya mbia rĩ, ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ, nĩwe ngũharũka na ndĩmuonie mbeca iria riragĩria ciĩho. Saitani akĩharũka thĩinĩ wa Judasi. Nĩwona tiga icio, nĩwona tũmaguta tũrĩa wigaga twendio tũheo athĩni, mbeca ngũkũnengera na gĩkabũ, thiĩ kanitha. Githĩ ndũraigua nĩguo maandĩko maroiga? Mũcukani nĩarĩkĩtie gwĩkĩra Judasi Mũisikariota mũrũ wa Simioni ngoro ya kũmũkunyanĩra anyitwo. No nĩ tondũ nĩ iharĩrĩria rĩa gĩathĩ kĩa Bathaka. Ũngĩkona kanitha ihinda rĩharĩrĩria rĩa kũrĩa gĩathĩ kũrĩ separation, nĩ gũkorwo na separation, nĩgetha ũtigithũkanio na arĩa Ngai atarenda. Na nĩ harĩ athure, nĩ harĩ andũ athure matarenda kũigua ũrĩa mũrutani aroiga. Wanyita no tũgũgĩkinya hau, toya mũndũ ta Simon Peter ndarehe hau na tũtakinyĩte hoi nĩgetha ũnyite. Nĩwona roho mũũru nĩ wakora mũndũ ũgwĩtwo Judasi wa mũrika na rika gũtua nĩ egũthiĩ gũkunyanĩra mũrũ wa Ngai. Nake Simon Peter gũkũ aroiga atĩrĩrĩ, tondũ no maandĩko-inĩ maya Jesu ambĩrĩrie gũthambia arutwo nyarĩrĩ, akĩmwĩra niĩ ndũngĩthambia nyarĩrĩ, na ndũgathambia nyarĩrĩ orĩ, no ũcio rĩ nĩ wa muoyo-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ maragia na makoiga no nĩ athure na nĩ amũre. No warũnga mũndũ ũcio wamũcokia raini rĩ, agacoka raini. Jesu akĩmwĩra wona ware, na akĩmwĩra akĩaria ũru Petro, akorwo nĩ gwĩthambia nyarĩrĩ, thambia mũtwe nginya na moko na mwĩrĩ wothe. Nĩwanyita? No tondũ nĩ wotha maki-inĩ rĩ ndarathinĩkanio. Tondũ nĩ wotha maki-inĩ rĩ, na nĩ kuogorogora rĩ, roho mũũru ndũrahota kũataki Simon Peter, tondũ nĩ aramenya mũndũ ũyũ nĩ mwamũre, mũndũ ũyũ ti gwĩtua aretua, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. No rĩ tũgũgĩkinya hau atĩ na hingo ya kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, nake mũcukani arĩkĩtie gwĩkĩra Judasi Mũisikariota mũrũ wa Simioni ngoro ya kũmũkunyanĩra anyitwo.
Nitwanyitanira. Hena ndukwendaga kuga ndaigwa wahumuka. Nikumaka. Niki? Ati twiha metha-ini. Turariana taruga turarianira na are na ride witu are maturoreire. Turarianira na inyu kiugo giathi. Tondu ni mwiri wa Jesu Kristo. Niguo. Turari na tukanywa kiugo giake. No baadhi ya acio twi metha-ini ri kuri mundu wa haruko ni roho wa Saitani. Ni roho muru. No si wa haruko ni roho muru ri athiaga kuneana kiria kiamure. Koguo nikio kanitha mutungatiri ruta wira wa gucokeria ukumira mutungatiri ungi utigana inake ni kumurera muria mbeca agatonwo ni roho muru. Ni roho muru. Roho cio muru ri ni tuthomete na andu a Ngai na no wiguite horo cio tugithoma thini kuri Jeremia. Jeremia ri arathire uhoro wa gutahwo kana wa kurindurwo kwa mabururi maria agwetete miaka 70 hakiumira munabii ungi wa Ngai muhonoku akiuga hiti miaka 70 mugutahwo miaka eno na kirifa saika na akirumirirwo na riu Hanani aya nio mararumirirwo na nio methi uria Ngai oigite makagarurania makoiga tiguo na nikio rona andu aingi marahunjia uhoro wa grace na uhoro wa prosperity. No nawe urari uhoro wa andu merire mehia na marute wira na moko mao nigetha marathimwo ni Ngai na Ngai arathima wira wa moko maitu. Nduri hindi ungihoerwo wone karamu gaka utathukumite. Karamu gaka ni uthio itethigino wimire ndirango uthio kagure ukarehere kigongona kana uthio gethe ngueno tariti kuheyo heto ni thigino witete nikio rona ahunjia nge marahunjia horo wa grace na tijuru grace Ngai ni egututeithia na ndiriria ndo yatirire gutiri hindi toko mahitha undu toni tuonete migamba ni miguthe ne kainaina ugo gutiri na kuga migamba ni miguthe ne kainenya ri ni kuga uthamaki ni muinainie no thamaki wa nainainio ri nduri na ihinda ria gwetigira ringi either you take it or you leave it. Migamba riria kaguthwo yenyenye ni gutire miigite mundu ri kuhota kwirifarife tondu angikorwo ngaragu ya gutha thi ikainaina nyoni imenyaga mahinda macio ma guthama ikamenya goku tutire na mucere tutire na bothi igathie thungururu nyoni icio inya murwaru thungururu cucu wa njoka ndirahugi ikamenya mahinda macio ma guthama tondu bururi ni wainainio ni ngara magathie no andu a Jehova matirumbuyagia matwiro masira wa Ngai. Uguo Ngai ni atuiguirire tha haya na tuteithie muno. Ngai witu ni mwihokeku. Amen. Maandiko maroiga atata tuthomerera ini ya gatatu. Aini ya gatatu iroiga atiri Jesu agika atiri akimenyaga ati ithe witu ni amunengerete maundu mothe agikimaiga moko-ini make agakimaiga moko-ini make na ati kuma ni oimire kwi Ngai na ni guthi eguthi o kwi Ngai. Jesu ni amenyaga ni ihinda riake ria guthi ya gucoka thamaki-ini wa ithe ni ahingia wira ni aruta wira na haha umenye atiriri ni ngerekano irahinga thiini wa Mathayo thiini wa Malaki na thiini wa ibuku ria Luka tondu andu riria mathire magikio mugunda makigwatira mugunda tari wao makinyitira mimera tari yao matumirwo ngombo ithi kamarore masinyitaga magacika uru mwene mugunda akiona reke ndume murio wakwa hihi maha kumuconokera niguo kio Ngai kiugaga
nao mamuona tondu ni ahanania makiuga yuria muriu uria gatwika mugai oyo tuthingi mutigia makimuraga makinyita muriu wa mwene mugunda magikate makimuraga. So ugo hari ni kuhariririo gwakuragwo kwa muriu wa mwene mugunda na ni arataũkwo na ni aramenya maundu mothe ni maigitwo moko-ini make ni Ngai, hinya wothe ni waigitwo moko-ini make ni Ithe, uhotani wothe ni waigitwo moko-ini make ni Ithe. Githĩ tiguo kiugo gĩa twĩra? Na ni amenyaga ni ndoimire kwĩ Ngai, ni ndoimire kwĩ Ngai na ni guthii eguthii o kwĩ Ngai. Maundu mothe agikimaiga moko-ini make, maundu mothe akimaiga moko-ini make na ni aramenya kuma ni oimire kwĩ Ngai na guthii eguthii kwĩ Ngai. Uguo ona aria me migunda-ini anabii, asadukai na andĩki marũa aria maretwo mugunda maramate nio mena thina tondu gacoka thamaki-ini wao, Jesu Kristo acoka thamaki-ini wao, mũrũ wa Ngai acoka thamaki-ini wao. No nigetha acoke no nginya hagie na gĩathĩ, no nginya hagie na gucokanĩrĩra tondu manto ni neanagwo. Tarĩu ngĩciria ũhoro wa mũndũ ta Elisha, Elisha atigĩire gũtungata, we atigĩirwo nĩ Elijah, kati Elijah amutigĩire akĩmũnengera nguo yake ya igũrũ, we Elisha atigĩire ũ? Roho wa Hanania, roho wa Judasi waingĩrire Gehazi, niwe warĩ atigĩrwo manto yorithi no thĩnjĩri, akĩhĩtithania hani na kũrũthĩrĩria ngũrũri ciorĩa cia Naamani. Ndohi ĩrĩa Naamani akuĩte nĩyo yatũmire Gehazi akamis manto ya unabii, na nĩ irio cia rũiga rũmwe, nĩ irio cia rũiga rũmwe na thahabu ngĩkaigua andũ aragwetwo thahabu nĩ mbeca nyingĩ, tucekeri tuiganona tũbeca tũnini tũingĩ. Rĩu manto ĩrorete kũneanwo na kanitha wahandirwo moko-ini maitugĩ 12 na 2 Judasi agĩthenga, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. No na wandu aya mateithĩtio nĩ roho wa Ngai, ona othe tũtigũkinyĩte hau, magĩcagũra mũndũ wa kũreplace Judas immediately. Ũguo ũthengagio wĩra-inĩ wa Ngai ũreplaceĩtwo tiga kũngenia ona nogete ũthengagio gũkĩmenyekaga ng'ania nĩ gũkaroka ũgathengio ũgakagathĩkwo. Tara mũndũ ta mũndũ gwĩtwo Silas oimire kũ? Silas ndoĩkaine kũrĩa oimire. Mũndũ ũrĩa warĩ raini-inĩ na ũrĩa wahoyaga gũkaiguo nĩ Baranaba no akĩmiss nĩ tondũ wa kũ-entertain Johana Mariko. Johana Mariko arĩ na tũindo, arĩ na mbeca, arĩ mũndũ mũtongu mũno, nĩguo maandĩko moigaga, no nĩ atiganirie Paulo hĩndĩ ya thĩna. Johana Mariko hĩndĩ ya mathĩna, hĩndĩ ya makanitha ma Paulo kũhingwo, Johana Mariko akiumĩria akiuga kanitha kaba Johana Mariko agĩthiĩ akiuga hatirĩ wĩra, amenya Paulo makanitha make nĩ mahingwo na nĩ anyitwo na Johana Mariko na mbeca atigĩrĩire anyitwo. Na githĩ Johana Mariko ndangĩahũthĩrire mbeca icio ciake gũthiĩ kũmũruta? Johana Mariko rĩ nĩ anene arĩa mendaga kũgũra anointing. Yes, nĩ arĩa marũgamaga ithenya-inĩ rĩa Mika thĩinĩ wa Tĩri 17 atĩ no mahote kũhaka thĩnjĩri Ngai yothe maingĩre gĩkabũ-inĩ kĩao kũrũaga gũtuĩka ũthĩinĩ witũ. Nwanyita so ũguo gatagatĩ-inĩ ka mũndũ gwĩtwo Silas, Ngai arekagĩrĩria anointing immediately na gĩthomo kĩrĩa kĩrarĩ hagĩũka kĩhangĩrĩtwo thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Koguo Paulo atigirwo ika, ndarĩ mũndũ wa kũmũrora, moko make nĩmo Ngai amũrire. Agucirie Silas hau
akimwigirira moko Johana Mariko manyitani na Barnaba na magethi kwa beri kanitha na makieheri fa ucio Very viva ucio kanitha Mary ni kwa kanitha ningenda kumwona ndakinya Johana Mariko na Barnaba ndimorisiuriyire na niguo Paulo marutite wira muritu na Barnaba marutite wira muritu muno no hinga ria kumira Barnaba akiguthwo ni ukoroku maendiga ikio korokoro ure umunye gibao na ri kurata itura thengirie kibao gethe Firas ngai amuteithie akimunye kibao tuku Friday yo gwatangatho the Firas ne ya diregesto akieheria kibao asiru ni Johana Mariko na Barnaba magetiga Paulo ika Paulo tiga mwange ngai tu ne ngai na regi magetha kabotu kucio na regi magathia gwetha kabotu kucio mahangaga utuku na muthenya Paulo atigire ika ngai nĩ ngai no rĩu moko namo ma Paulo nĩguo gũkwĩraga makiamũrwo nĩ ngai magiathĩrĩrio anointing ahutirio mũndũ ũrĩa warĩ hakuhĩ tondũ Silas ti kũharĩrĩria harĩrĩirio aharĩrĩirio nĩ Paulo to nĩguo bataranaga mũndũ gũtungata no kuo bataraga mũndũ koguo mũndũ ndakae kũmaka atĩ nĩ atigwo Johana Mariko na Barnaba nĩ mathi matikana kũmakia tondũ Silas akagucio hau arabu nĩ kĩgio tondũ me kabainĩ yaku nĩ tondũ wa mbeca na anointing yaku nĩyo methambaga nayo makanyua makarĩa magaka manyũmba nayo macoke mone nĩ yatingithu megũthiĩ gwetha anointing ĩngĩ gĩtagwo kĩrĩndĩ Silas yetirwo hau gatagatĩ-inĩ kandũ nĩkĩo iguaga no mũthĩ ũyũ wetagwo Paulo na Sila Barnaba agĩthiĩ na kũu na Johana Mariko magĩthiĩ na ũtonga wao na kũu na nĩ Ngai mũnene o mathire kũhunjia arĩa arangenia nĩ au ti mũmunye ibao we mũndũ ũrahotwo na ũmunye thutha ũrahotwo rĩ tondũ andũ makometĩkĩtie atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai agerere highway handũ hathaka atũre hau tondũ tũtirĩ twetĩkĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai witũ nĩ warekereria magerio moko-inĩ maitũ nwanyita ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe moĩ mũndũ wa Ngai abatiĩ gũkorwo enywe no magerio maritũ na ruo rũnene rũhĩtũkagĩra moko-inĩ ma andũ a Ngai koguo nĩ ihinda rĩa gũkanwo nginya nĩ andũ anyu haiya tarĩu niĩ gwitũ rĩ horirwo thimũ nao konyuĩ wĩ mwega mami wa kĩgongona nĩ tukiuma na ithaka rũmũthĩ na kũmĩrĩria mũno na kũhoera thikũ icio nĩ nyingĩ ithaka thĩna rĩu haha no tore Petro umĩrire inde ya Jesu rĩu Petro kumĩra rĩ wambe menye makinya haha ũnyite mũno makinya ma Paulo nĩ momĩrĩru na kũrĩa guothe arangaga Jesu atwaranaga nake no ririkane Petro no uririkane Jesu nĩ arĩtie kiugo na kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka tondũ wa ũgĩ ũrĩa warĩ na Petro Jesu akĩmwĩra nĩ harĩwe Petro tondũ nĩwe wakinyire nginya harĩa arutwo arĩa angĩ othe matakinyire Petro marambata na Jesu kĩrĩma nĩ kũhoya marahoya Jesu akoimĩrĩrwo nĩ Elijah na Musa na Petro ndamonete
agathia kera mwathani kai guku turi ni kwegai niki ni twake ithunu ithatu giaku kimwe na kia Musa kimwe na kia Elijah kimwe ona ndeikirire handu ndeikirire na agikena na Musa maduko maiga na agikena na Musa na Elijah na mari aku hindi yo akigia na uge wa kumenya uyu ni Musa uge ucio niguo Ngai arabatara tuhe uyu ni Elijah no uyu ni muru wa Ngai we gatagate maroho madugata cia Ngai makiara huru Ngai witũ nĩ Ngai gĩtũthiĩ na mbere haya tũthĩinĩ wa Johana 13 na rĩu twathoma mweri wa gatatũ verse 4 kaiga atĩ agĩũkĩra kiuma metha-inĩ akĩiga nguo ciake iria cia igũrũ thĩ akĩoya gĩtambaya gĩa kwĩgiria agĩkĩoha njohero gĩtambaya kĩrĩa rĩu egiragia na gĩtũkĩ gĩthigina na gĩtambaya kĩu rĩ rĩu ndangĩoire Jesu Kristo rĩ ndangĩoire ebodi haho nyite mũno tondũ ebodi nĩyo yehotoragwo njohero na ebodi nĩ mũcibi na nĩ kuga authority na ebodi nĩ itaga thakame ebodi nĩ ũraganaga tondu tarĩu ũngĩtuĩria Daudi rĩrĩa thũ ciarahũkire akĩoya ebodi akĩyũha nĩ njoragano yagĩire ũguo nĩ iragwo nĩ ta mũcibi wa ngoma na nĩguo maandĩko maigĩte na matihĩtagia ũguo rĩ Jesu wĩyoire gĩtambaya na gĩtambaya gĩkĩ eyoha rĩ nĩkĩo kĩrũgamaga ithenya-inĩ rĩa kĩremba agĩkĩhotora njohero tondu nikio athambia rutwo nyari nakio ehotorete korwo twi nakio ni ingiakuonia ehotorete njohero athambia murutwo amuthambagia uguo ni ehotorete arutwo ake njohero-ini yake amaigite authority-ini ya musibi uyu wa gitambaya giki tondu gitambaya giki twathoma hau kenda nitukuigua ehotorete athambagia rutwo nyariri akamagiria na gĩtambaya kĩu ehotorete njohero ũguo nĩ authority erekageria magũrũ-inĩ matomu na authority ĩkagĩrwo njohero nĩ mũthiori mũgĩkũyũ awĩtaga mũthiori atĩ tweyũha mũthiori tũiga rũgendo rũrũ nĩ tũkũrĩkia kwĩyoha mũthiori ũminaga gũtua matua nĩ watua matua mega na marũmu na wĩyohagwo nĩ anabii na thĩnjĩri Ngai mũrĩithi mwega ehotorire gĩtambaya nakĩo gĩkĩruta wĩra tofauti ũkiranĩte na wa ebodi tondu ũyũ rĩ ebodi no igua nĩ ya mbara ebodi nĩ igua nĩ ya kwĩnyitia mũthiori rĩrĩa kwĩ ng'aragu no gĩtambaya gĩkĩ eyoha kiugo kĩa Ngai kĩroiga na kiugaga nĩkĩo arĩhura nakĩo arutwo ake nyarĩ ũguo nĩkĩo arĩrekereria authority nakĩo twanyitanĩra na gĩcoka kĩruta nguo yake arutire nguo yake ya igũrũ akĩmĩiga thĩ nĩkĩ nguo ya igũrũ nĩ gĩthii nguo ĩrĩa yaurire nĩ nguo ya ũthĩnjĩri nĩgetha yamũkĩrwo nĩ arutwo ahandigi over ũthĩnjĩri wa thĩ ndũĩ Jesu ndarĩ na mũthĩgi ta ũrĩa tũkoragwo naguo Jesu nguo yake ya igũrũ na nĩ kũhĩndĩ gĩtũraragia ũhoro ũcio ũkanjũragia ũguo nĩ atĩa rĩ ndĩarĩ na rũtumo nĩ ta kĩndũ gĩa kũmbũ yambĩrĩirie na igũrũ gĩkarĩkia na thĩ na ndĩrageria gũtarĩria mũno ũhoro ũcio no nanjũria ciũria nyingĩ mũno nginya ũratũma theke nĩ kanjũ ĩtarĩ na rũtumo na nguo ĩno ya igũrũ ũmenye nguo ĩno arutire nĩyo yaigĩrĩirwo gĩthii-inĩ Herode gĩa kĩnyũrũri gĩthii nĩ kĩhuruto gĩkĩ wonaga twĩkĩrĩte gĩthaka wakĩiga ũguo tondũ Jesu aingĩra kwa Herode atũngirio kĩnyũrũri reception ya kwa Herode yarĩ kĩnyũrũri akĩmũhumba nguo ya ũthamaki wa Herode akĩruta gĩkuo gĩake kĩa igũrũ akĩhumba Jesu Kristo no akĩambĩrĩria kwaria ciugo cia kĩnyũrũri wĩ mũhoro mũthamaki wa Yahudi atĩ nĩ ũringaga ciama atĩ nĩ ũragũraga ũguo nguo ĩyo ĩgĩtuo nguo ya kĩnyũrũri na nĩkĩo wonaga athĩnjĩri Ngai makĩhumba gĩthii kĩu
kiu no gikunine tondu ni kinyururi na ni koragwo itikirekete giti-ini gia thamaki tondu muthinjiri Ngai ahumbaga nguo ya kinyururi tariu yo sambite thi yothe ni nguo iyo ya kinyururi na ndungihumba nguo iyo ya kinyururi uturi utikite no nginya kurigiaga na magesha na no nginya uricambagio ni nguo ya kinyururi na ungihumba nguo ya kinyururi kigongona kihumbe nguo ya kinyururi nikimenyekaga uyu ni Ngai anyita uguo kinyururi giki kiahumbirwo Jesu Kristo ni Herode nguo iyo tondu ni yahutanitie na nguo yake ya iguru ri no nginya angiaurire nguo yake akimiiga thi akioya tama akihotora ucio muru wa Ngai ndikane turanjitanira ndo Ngai so powerful yes na riu menye nona ni alitaguo cio thamaki wathi iria nyururagio nacio na iria humbitwo ni Herode gitambaya giki ehotora njohero nikio kanitha uyu ni tama wa kanitha uyu ni tama wa ruogi no ruto matikuhutio handu hangi ni gitambaya kiu ni nyariri ati kuria guothe murithiaga tondu to nginya muriendagwo ni ndamuhura thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru to nginya muritiagwo ni ndamutuma githaka kuri njui ndiani no itikamwihia ona mungikanyita tung'auru tutikamuria na akamahura koguo arathagira maguru maya marutagirwo igongona marutagirwo igongona riruo muno na igongona ria goro igongona ritangihota kurihika tondu ni igongona riake ria mwisho kurutira arutwo na igongona rionekire no hindi iyo rikirutwo ri andu monaga tari itheru anyita na andu monaga ona naithiro na Petro ni arehe itheru ria kanitha ari njuka rama njuka ni ndio gathambia maguru ori no akiuga uguo ngoro-ini yake ri ni hatiite Mwathani ni kuri andu maragia uria kanua karoiga gugakorwo niguo ngoro iri Petro ni ari na ngoro njarie muno na Mwathani uguo ndangiatwirirwo na nikiacokirie raini haraka nikio Ngai oigaga ni thuthuragia ni nie Ngai uria thuthuragia ngoro anita uguo ngoro ya Petro ya thuthurio ni endete Mwathani na ndiari na uru riu onaga Mwathani ndagirire kumuthambia we ni wagirire kumutha onaga ndakinyite level-ini iyo ya guthambio take tuigue wira wa gitambaya kiu kawama kamwaro ithe witu ni gwiciria uhoro uyu ati agiukira aumire metha-ini metha-ini ri marianagira na arutwo yes agithi akiiga nguo ciake iria cia iguru thi akioya gitambaya gia kwigiria agikioha njohero nginya eherire metha-ini tondu metha ino ri ino hinga tondu ndarenda metha igutongorio ni mbeca na Judasi ha hau roho wa hinga wi hau na wara na maheni tondu Saitani ni kurika arikire Saitani ni kurikia arikirie kuingira kwi Judasi nikieraiga araga metha kimenyaga ari imeho koguo nimenyaga ari maita maya meri tondu thiini wa arutwo keri na ari maita meri Judasi naya ngä 11 na riu arutwo umenye aya 11 ri arutwo ri umenye ni hekalu ya Ngai na Johana wa kuguririo o uyu Johana mwendwa tondu wandikite kuguririo oigire aruthiririe iguru onire hekalu ici igire hekalu igire tu akiona Jesu Kristo ariwe hekalu na akiona Ngai ariwe hekalu iri ingi uguo we woyagwo uingirio hekalu-ini icio cieri ugatorania na Jesu Kristo nikio mirino itu itagwo hekalu ya Ngai no ndikinyanirite ithimi cia gwitwo hekalu ya Ngai ni tondu wa hinga ni tondu wa waganu ni tondu wa maheni tondu Johana ndonire hekalu nyingi tariwe nere itu hinge hekalu ndiwikaine we ni we uikaine ta hekalu ya Ngai aya Ngai arigwo ndecaka yakigo Ngai arigwo nikikiguro ila kihinge Ngai uria wi iguru Ngai uria mwene hekalu na niwe hekalu
Ndoi Theophilus ni nioi oi githire oi Wangari oi ndungata ici nyingĩ twĩraga andũ amethomera maandĩko tondũ igũrũ gũtirĩ ndini ona ĩmwe gathiĩ ndini iria ciĩ kũu hũthĩre kiugo kĩu nĩgetha manyite nĩ hekalu Jehova Jire na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩtwanyitanĩra ũguo Jesu nĩ gũkĩra okĩrire metha-inĩ gũkĩra metha-inĩ nĩ kuga atĩrĩ nĩ ndatiga mothamaki mothe ma thĩ nĩ ndatiga ngumo na gĩtĩo nĩ ndokĩrĩria metha cia thamaki metha cia itonga metha cia ũhinga akĩoya itambaya kĩo tũrĩ bathaka-inĩ Ngai arotũteithia nĩkiugire harĩa bathaka nĩ gũtigithũkania woe ũtige woe twanyitanĩra bathaka nĩ gũtigithũkania. Mũndũ eyũri tondũ nĩ ũrĩaga bathaka ĩyo nĩ wega mũndũ eyũrie kana nĩ ũtuĩte matua magu kana ũhana Judasi wĩna mũrũ wa Ngai metha-inĩ no wĩ mũkunyanĩri wa mwĩrĩ wa Jesu Kristo nĩwe ũthogoragĩra mwĩrĩ wa Jesu Kristo nĩwe ũthogoragĩra hekaru cia Ngai tondũ we wĩ hekaru niĩ ndĩ hekaru aya nĩ hekaru Ngai arotũririkana na kũrĩa matu-inĩ hekaru nĩ cigana nĩ igĩrĩ Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na nĩcio Johana onire ndonire kĩndũ kĩngĩ ũguo tũtirĩ ho kũrũĩrĩra makanitha twĩho kũrũĩrĩra kiugo kĩa Ngai twĩho kwarĩrĩria mwĩrĩ wa Kristo kanitha irũagĩrwo nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa mwĩrĩ na thakame nĩ ũndũ wa kũrĩa na kũnyua na kũiga mĩthithũ mathandũkũ-inĩ ma Ngai thĩinĩ gũthomeire thĩinĩ wa Thamaki 12 ũhoro wa ithandũkũ karimũ kaigagwo ga gũthiĩ gũikia mĩhothi ya Ngai icio nĩ cia athĩnjĩri Ngai marangĩraga no mũhonokio ka agĩtuĩka hekalu ĩrĩa nene na nĩkĩoigire ĩno yanyu no ndĩmĩtharie na mĩthenya igana 3 maiguire ũguo makĩambũrũrũka nĩ ũramenya Jesu aroigire no atharie hekalu na thikũ 3 na ririkana na no menya mũthigiti ũcio igana no atharie na thikũ 3 nĩ ũrĩkũ wakĩtwo nĩ Solomon mĩaka mĩingĩ mũno maririkana history yaguo wakirwo mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ mĩaka mĩingĩ acoke igate kũtharia na thikũ 3 tondũ matirataũkwo araria ũhoro wa hekalu we ithario mũthenya ũmwe mũthenya wa gatatũ ĩriũke ĩthiĩ irũkĩro-inĩ rĩa cira ĩthiĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai na ikare guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai tũthomere hau hangĩ thĩinĩ wa verse 5 Johana 13 twĩ mũhari wa 5 agĩcoka agĩkĩra mbakũri maĩ akĩambĩrĩria gũthambia arutwo nyarĩrĩ akĩmagiragia na gĩtambaya kĩu eyohete koguo ndakĩohorire so kĩarĩ kĩraihu nĩ mũcibi ũrĩa wonaga atungatĩri magĩkatĩ mũraihu nĩkĩo korwo wĩ mũraihu nginya kũrĩa thĩ ndakĩohorire akĩambĩrĩria gũthambia arutwo nyarĩrĩ akĩmagiragia na gĩtambaya kĩu eyohete gũthambia nyarĩrĩ umenye rĩrĩ ti igongona rĩa mbere thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro Iburahĩmu nĩwe wa mbere kũruta igongona rĩrĩ na thambirie Ngai return to the sender rũciaro rwa Iburahĩmu rũkĩgarũrĩrwo mũtũrĩre ũthamaki wa igũrũ waheirwo maĩ kwa Iburahĩmu wĩthambe magũrũ na Iburahĩmu akĩra Ngai ikara thĩ harĩa gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ nĩ mũgandi
wambe ogwamuke niko homuka magithamba moko magithamba nyariri tondu niguo wari mutugo wa Isiraeli na tondu Jesu okite gukura mu Isiraeli kuri watho-ini wa Roman Empire tondu wa mahatagiriria muno akimenya ni egucokia uhoro kuma kiambiriria uhoro uria watari Ngai agithambira kwa Ibrahimu na ruciaro rwa Ibrahimu rugithambio ni uthamaki wa iguru na niruo ruriko in Old Testament. Yes. Ngai atonya gwa Ibrahimu ni gwithamba ethambira kirwo erihure tirihurire mai mwirihure rukungu na muikare thi hare gitiriri kia muto wa mugandi nigetha mugwamuke muhuruke nigetha mathondeke na in New Testament Jesu niwe wathambirie arutwo ake metheno Ngai aikarire kwa Ibrahimu niyo Jesu ehereire nigetha kanitha ugacire na nigetha wira wa Ngai ugacire nani tahu kana njokerero ringi na ringi na ndikanoge muro ithe witũ ndi hanga Johana Mariko no ndi gutigite ni ndigite uthamaki ni wa Ngai tanita wicirie thini wa ibuku ria Mathayo ni hari mutumia ugithoma Mathayo 18 waritio horo wake muno na nyendete mutumia ucio muno mandiko moigaga arwarite ihuria muthuthuma no hetwo ni Saitani miaka 18 akiingira thinagogi iria Jesu ahunjagia Jesu amuona akimenya uyu ni witu tondu mandiko moigite mwari wa Ibrahimu uyu no uthamaki witu ohorire mundu wao kwi muthenya wa Thabatũ Ayahudi makenegena athinjiri Ngai makenegena Asadukai na andiki marua makenegena na magiikia migambo miuru kuri Afirika atiukagai mithenya 6 ya wira nigetha muhonagio uyu no Jesu akirugama akiuga uyu ni mwari wa Ibrahimu na Ibrahimu ni atugite Ngai taringithania mutumia ucio na nyina wa ariũ a Zebedi uria wathire kwira Jesu Kristo ngwendaria umuikaraga mwena wori no mwena wake omotho akimuribi kumenyagai uria murahoya to tiwira wakwa kumenya uria ugaikara mwena wa umotho na uria ugaikara mwena wake wori taririkana mutumia wathire kuga honerio mwari Jesu akimwira ti wega kuya mugata wa mwana wikirie ngui uguo ni ubaya wa mutumia ucio kihumo giake ni arogi ni Afilisti nigetha nyite wega ni Mumisiri na Jesu okite ni tondu wa Isiraeli uhonokio wokire kuri kirindi giki kingi waregwo kuria watwaritwo ni twanyitanira uguo ndari ahonerio mwari no kiugo kia Ngai kiugaga akinyihia akimwira noguo mwathani no na ngui ri ni iriaga rwiteki metha-ini ya mwene cio Jesu akiuga atia ikwo otoguo wiririirie ndiri ndona gwitikia kunene ona Isiraeli guothe kuri atumitwo no na guku nja ni iyukio nitwanyitanira uguo ri gitambaya giki gia kwigiria agikioha njohero ucio ni uhoti ucio ni mwihotoro wa njohero ni mwihotoro ane wa uhoti niguo ndikae kunino ndithucia umenya mwihotoro wiohetwo ni Jesu Kristo niguo gutuma maguru maya matumwo maingire kwa muthamaki Nero maingire kwa Herode niguo gutuma mahote kuingira kwa Pilato twanyitanira na Kaisari Augusto athamaki acio makiheo hinya no makerwo mukiriririe nginya riria ihinda rigukinya giathi giki mararia haha nikio giatumira magatungana Jerusalemu
nigetha roho mutheru oke thiini wa tumuigire. Igongona riri nirio riramarikania na nitwigite atiriri niturithiaga fellowship Jerusalem nyumba ya iguru kuhoya tondu Jesu athie ni mahurujukire nitwanyitanira. No igongona riri kimaririkania na nikio kiugo kia Ngai kiuga thiini wa Mathayo 18 ati ikagai nigetha mundirikana gwiko nigetha maririkanage Jesu Kristo makirikana tubatie gutungana roho wa Ngai akimakora makiririkana maguru mao na nemekire hinya matietigirire Ayahudi ringi matiametigirire hindi ingi nitwanyitanira. Uhoro wa gitambaya giki gia kwigithia agikioha njohero agikira mai bakuri akiambiriria guthambia ruto nyariri akimagiragia na gitambaya kiu eyohete ugu gitieherire njohero toguo woiga tathina mbere na hau hangi 6 kaiga gikinya he Simeon Peter nake akimwira Mwathani okuga uthambie nyariri we nikio agithoma hau na hinya ugu atipuga uthambie maguru we Ngai itu ni mwihokeku koguo ni aregete gwikira make bakuri no bakuri yari imwe tiwe ndiuga atiriri to mundu agithiaga toro nigetha ukioe kugura ore tugithiaga ri ukaikia mai-ini we Simeon ni aregire aregaga ni riri ni kuimagine nura muthambia ni kuinyihiria muhonokia no menye Simeon Peter no woigire werire muthamaki nero ni mutikanyambe ta Mwathani nyambia inyina metie mutwe bururi ucio ambirwo wainainire wothe ukigea na githingithia ukigea na sheka ta Jesu Kristo tondu woriendete Mwathani Ngai wake wendo muingi akona ndubatie guthambia nyariri we nikio tumawona ni kuria ndumendete ndungata cia Ngai muno ati mundu cia kiaria nawe ni ta muthigari tiga to ni twiroragirwo ni thigari nyingi na Ngai amarathime muthigari no muthi uyu na muri aira na ni ukunjira kana niguo wewe ni ndiramenya we mitambo-ini angihurirwo thimu no na nikarite na hurirwo munene wake yes apande na karugama yes apande na ngiura muhurira thimu Mombatha apande na kia hanyiri gitio kiu wow kou ni kuombe authority ni kuombe authority ni tondu tariwe nguhuragira thimu ringi wi mahoya-ini yes my bishop ukaria na kiguthuko riria urenda mutu wa ngima njira maidia atia mbere ya ithiro wa njora atenjeragia na kiguthuko yes riria itarenda kindu riria ndenda mutu wa mbeca cia guthia hari uri ni menyaga ngugaga atiriri ndaikurukai ndakinya haria ndagura tomanagu na tutikwaritie riu ndaingira supermarket mbeca cia hana ta cia thira nguragia kana wina 2,000 uroko ni mwikite shopping yes my bishop na rosia kuhoya ndigwitaga bishop uginyihagia muno ni ndakumenyire ana afande aya ri ni makoragwo matite mahiga maria wonaga mekiritwo guku scales na mundu cia tiaga nginya kirauni na nijiraga wa Kenya ndukanaire kirauni na kirauni ki mutwe ti mabati kirauni ki hinya ki mutwe kirauni ki mutwe ki hinya no githarie bururi na ithariri ki mutwe no kiima mutwe ni mabati nikio Ngai yoigire giritura mutwe thumbi ndituraga mutwe umwe tene na tene to Ngai ni menye korwo aikarire mutwe-ini wa mundu Saulu ndagiturekaga tara mundu ta muthamaki uria waragirwo wetagwo riri Gaddafi
ndio mundu kanini muno tondu kirauni kimo gikukia matharau bururi ucio kiinamanio na mathaa maya meri to kirauni kimo to kihinya wakio na nijiraga nona na kwirona bara-ini ndukanaire muthigaria kurugamia aria nake tondu kirauni kiu ki mutwe na hetwo wira ucio ni thirikari ri mwihokeire kirauni kiu nikiona atari ni nginyitwo ni speed iginyitwo ni speed ndiende magoteire we ofisa ni aje kwani uko huku leo ageciria twari nake seseni ile igi kumbe ni wewe akali wayonete ku kwaria wega kama nisamehe leo tutakutana huko tondu ngiaria wega ni ukurekerwo ni kirauni kina hinya wa gukunyita na gwika atia tirimwo nawe twanaomba musamaha nawe tutengerete utuku kana muthenya tukanyitwo tukamwasisi ni watumishi tusam sa nharia mai mahiu ni mamenye ni matumenyete mathia kurugamia ngari twikuruki mutugati pastor tena bishop umekosea tena umekosa tondu nui ni andu matuaga atiriri ta thigari ci njuru thigari ti njuru to nio atiriri bururi riu tukoragia uhoro wa gitio kia Paulo gamini kia Petro uria tiite mwathani ndaimaginaga mwathani wake akimuthambia nyariri no rikoragwo na rukungu ruingi akimuthambia maguru na muhure na gitambaya giki hotorete njohero ni wendo wari mukiru tiete ni mathara wari namo nikio ndirakwira Ngai aroraga ngoro thiini yes ara ngoro thiini gitio kiu kiari na Petro ndakwira nitakio gikoragwo na thigari ciothe ni twana korwo twi nawe na muthigari guku kana tigu akahurwo thimu ni munene wake aigaga cai henya kati gwikire yes afande yes nekuraihu so ni gitio kikiari na mundu uyu wa Ngai wetagwo Petro nake akimwira mwathani ukuga uthambie nyariri we gige sound kuri thi no rioneke tari itheru no thiini wa thi ya kiroho ni undu very serious ni gutia atete mwathani wake ni gutia atete mwathani Jesu Kristo ni twanyitanira wow Ngai atuteithie amen tuthii na mbere tugituthomere mundu nyire pairo oh sorry Jesu agicokia kimwira atiri ni uria ngwika we nduiri no ni uri menya thutha magogona marutagwo mundu ategutaukwo unabii turekagiriria kigogona-ini giki andu amakaga gutaukwo no riria ruo kana riria thina woka niguo matenge na ni woigite na ni uria wathanite gwikwo ndiekire njohera na tiwe wagiriirwo ni kumuohera abatio gucoka haria kigogona-ini kia Ngai athia herere Ngai na nikio kuona Saulo amenirwo ni Ngai tondu Saulo eheria Ngai athia kuherera Samueli Daudi eheria Ngai athia kuherera Ngai ona atia Samueli okagira nitwanyitanira ati ndui uria ngwika no fita riria tugutigana ni urimenya riria itari korwo ho ni urimenya gitumi kia undu uyu ni urathi wa kanitha uria gukorwo hana nikira mwira umuthi no wage ku understand ni na he handu Jesu Kristo eriria arutwo yake akimera gukena na kurathimwo ni inyui tondu maundu maya murona na maitho manyu na muraigua maritio ni anabii aria mari kuo mbere yanyu na matiamonire no ni mamarathire uguo nikio Jesu arongerera urathi ucio hinya uria ngwika we nduwi riu
no nĩ ũrĩmbe nĩ ũrĩmenya thutha-inĩ nĩ ũrĩmenya thutha-inĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Petro akĩmwĩra ndũrĩ hingo ũgathambia nyarĩrĩ ciakwa ori. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩ ndaga gũgũthambia rĩ tũtirĩ ngwatanĩro. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ndaga gũgũthambia rĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe. We no wĩtĩkĩre kuma guoko-inĩ kwa Jesũ Kristo. Nĩkĩo gĩtũmaga wone gatagatĩ-inĩ ka igongona o rĩothe nĩ kũrĩ andũ mateithĩkaga nĩrĩo na kũrĩ andũ matateithĩkaga. Ũrathi o wothe ũnabii wothe ũkĩrekererio nĩ ũnabii ũrarekereria na kũrĩ andũ mehaga nĩ ũndathimaga mũno dadi na gĩtima hĩndĩ ya kũrathimana tondũ ndarataũkwo nĩ kwamũkĩra ũnabii. Na ndakwĩra mũndũ ũyũ wĩmũteithie ũndathimĩte ũkarigwo ndathimanire kũ. He handũ njugire rathimwo niĩ nĩ ũnabii ndekere na ndathana ũrĩa Ngai arenda nowe nawe wĩ hakuga ndakwĩra Theophilus ĩkuo. Kwanja ũngĩkiuga mũndũ ambĩrĩria kũgathĩria kanitha ũkamweherera ndarĩ ndanyita ndakũranaga mahinda na mathaa tondũ abatiĩ kwambararia kiugo kĩa Ngai akĩtwo nĩ ũndũ ũrĩkũ. Ndakwĩra niĩ Archbishop nguonaga ngoro yakwa ĩgatuma toiga kũ ndathimanagia gũthikĩria ithaa rĩu mũthenya wa mbere ndarĩ akũigua handũ hangĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mahũra thimũ mahũmĩte ndakũigua kĩhunjia hau ũkugaga ndona nĩ niĩ wera nĩ niĩ gũtemaga kĩhunjia kĩndũ gĩothe nĩ gĩakwa tondũ ndarakũra na ndoĩ mumĩte kũ na mũrorete kũ na mũkinyĩte kũ. Githĩ gũtirĩ pastor witũ tũĩ kanitha tene wa Dirigistrũ na tũrĩ kũ nake gũkũ Kenya na mũrata wa pastor ningĩ thomete Sunday ciothe kũ kanitha ĩkĩhingwo nĩkĩ nĩ mahingũre mathĩna marĩa tũkoragwo ũguo nĩguo kĩrĩndĩ kĩhana atĩ ta hau wahunjia kamũra-inĩ kau ĩriuma ibuku rĩrĩkũ hoima hakwa na ndamenya we nĩ ũrathiĩ kũrekagĩrĩria ũrathiĩ uma very serious na werĩga nĩ mũrathimire no gĩtima kĩhunjio gĩa kũrathimana ũkandwaka ndwekwa makũra nĩ DJ do the hell my do the pastor dana the hell my tu hey hey ugo nĩ guo andũ akumana nĩ Ngai aya na rũngĩkĩra rwĩmbo tũrĩa Ngai mũnene Ngai arũgaga biti ithatũ ndakwĩrire o rwĩmbo rũmwe nĩ rũrĩ mũinĩre na ndũkanaingĩre mbara-inĩ kũrũa ũtarĩ mũtarĩri. Rĩu tarĩu ihinda rĩrĩ nĩ ũrutani ũrĩkũ wĩkuo? Ũrutani ũrĩa wĩkuo ũtakĩrĩ wa kũrathimana nĩ wa kũruta andũ metigĩre mehie tondũ Jesũ nĩ aragĩra kanitha no nyita na kwĩra andũ maũndũ marĩa mũrona nĩ muona mũkĩmũrĩkwo maitho nĩ 666 irakuhĩrĩ nĩ muona ũndũ mũna rĩu kũmũrĩkwo maitho na gũkũrathima guokĩra tondũ andũ matirakũrana mahinda na mathaa na andũ nĩ hĩndĩ moka nĩ hĩndĩ makinya nĩ hĩndĩ wakinya nĩkĩo ona gĩkũyũ gĩtiakĩgerete gĩkiuga mumina njoyaga mara tondũ kagecirĩtie mara nĩ nyama ũguo nĩ mũthĩnjire atĩ mumina nja oyaga mara akaria mara arĩa mara na matumbo tondũ ndoĩ nyama njega nĩ cieherio hau gĩtara-inĩ matharigo atĩ mumina nja oyaga mara ũkanjĩtĩkia Jumatatũ
jari amara kogo kuri andu mokaga ni ndagika ya muthia ni kuri andu me kanitha-ini ndagika ya muthia ogo koete mara taithio ni 44 ndi kwa muramura kigongona ndi kwa muramura kigongona na mutima na mundu ucio haya saika lokoloma we shut up nyamasa to twihinde igongo na roho wa Ngai de contradictaga roho wa Ngai nduhana thimo cia mugikuyu ndugwa mugikuyu gagatiriri atite kuria ni ndwari ngiye koiga kuria muno ni kuoria riria agia kuria wathekia kumbe ni mara moyaga muka ndagika ya muthia tia urikiririe naho kamureni kau exactly ni maundu mau ndiragerera ni maundu macio ndiragerera na uma unabii kumbe andu ni marire nyama njega andu mahire nyama njega na aria maria kirugo-ini maria nyama haria norete na ma understand na maiganira na manyua thubu wona wewe ukakufu mara kama ngite okay royo na tathi haria karutara imirore kana he kindu gakora he mara aya ni meguthijite na mburi iyo yuma na samaina ni marorare na iwe no guthikuga no ri kugo guthijite wandu ngiheka uhoro avu kanywa mayo kerero ko kigana wahuna tekio nyama icio ni cia ndeithia nyuma muhutu ntamukumenyaga joke kuigwa mugioka inyui na mara mundu akanyita mara mamuthia na matumbu ithe tiguo na thufuria kerirwo na maguta tiga kondoroguo mugikuyu nake ndaritha ati muminaja oyaga mara nä tugethi na mbere githome hau gangä mandä ko makaiga atirä na ndakariganä thome atä mandä ko maraiga mumina hatä mandä kä two icio nä thimo cia gä kå yå atä nä tå roikä mwä ra atä ndå rä hingo å gathambia nyarä rä ciakwa orä nake Jesũ akä må cokeria akä mwä ra atä akimucokeria atiriri ndaga guguthambia ri tutiri ngwataniro nawe. Simeon Peter akimwira mwathani no githambie na to nyariri ciki thambie moko ona mutwe iyo ni okamuno tathikire Jesũ ria mucokeirie nake Jesũ arenda thambio ri ni hekalu ya Ngai uria withambite mwiri wothe ndari na bata acoke gwithamba hangitiga o nyariri ni mutheru wothe biu no inyue muri atheru no tinyuothe tondu hari umwe hau ni gwenda gokinye inyue muri atheru no tinyuothe tondu hari umwe thiini wa ni murekio wa Saitani. Wow. Ngai ni atuteithi ndugu amen ati inyuothe muri atheru no tinyuothe ui Ngai ni Jesũ ni atoi nyua mai mumina njoya gake mara aiga ni modeli toe Agnes Kimani woka gociara iru ndamenya urero ne wagira thimo hau ya geni muno ni kuri andu moimaga matiui tondu tari mundu wahingurira ndugeciria atiriri ati Theophilus ni yoikaina muno asha tondu he hindi kwaingirire muthamaki utari waigua horo wa Jusufu kure Misiri ndaigua rugano rwa Jusufu ahaya gwako te Jusufu akioho tondu rugano ndukanecirie ni yoikaine thĩ yothe ndukanecirie ni yoikaine matura mothe kuri mundu na twathira handu nawe maki tukirwo aya ni wandu Theophilus mundu ungi akiuria Theophilus ni ndu no ndikana na muthuri cio tigwite na ni haha Njiro tugithie mugunda-ini witu wa Njiro na he handu twiriga guthi tugikara thi na brothers na sisters blood brothers na blood sisters
umwe aratuhe uhoro witu kuma tafarira itu ya mbere nginya ya muthia na brother yake ri aramuria ati kiu niki juzi waririkana na hare kadaje aturagia akumuriti Theophilus ni takiri ndaigwa kindu takiu na ni brothers so ndukanecirie kana wiguthe githuri wone ta wikaine Jesu akimera inywe ni mwithambite nginya mwire na muri atheru no tinywa to mureti wa saitani ha Judas Muisikariota uria wihariirie riu kumagara athia kinyie njuko kanitha-ini anengerwo mbeca anengerwo mbia iria turagendete mbeca ici no irithira uthamaki wa thi no uringauka tondu mbeca nicio ciendetie kanitha na nicio irite kanitha wa Ngai wow Dedo sokere riri Dedo sokere riri Petro akimwira ati inyuothe muri atheru no inyu muri atheru no tinyuothe arafu Jesu aretha netha tondu ndendaga gubacania uria Judas tone ngibiri inyui muri atheru inyu no we nduri mutheru na nikia maheire uhoro wa no uria turikaniria guoko nake na Judas ni ataukirwo akiri ngoro yake kana ari mugi kwi ucio okite ndaika muthia no uko ucio okite bote ugo nugo mekaga na matikana kuhingice tondu mutima ngwataniro nao na mati uri hoire igongona riaku mati uri wirite Ngai waku na niwe munabii uria wihokeirwo muthigi kigongona-ini kiriku mundu acoke ukimena kuugwa mbiririe guka guthamara uguthamarira gwaku nyumba no tigwa githire na rejo tondu ni nie bati gukorwo ngithamara akiri ni heto wathani wa kigongona kiu na wakora ngiruta wira ni ndunakora nditoro ukiugia atiriri wanjukiria gataro-ini nditoro toria Jesu akomi agiukirio ni arutwo mathina meka atia maigiha twanyitana na niko uthamaki-ini uyu ni kure ndumendete kwendwo muno uthamaki-ini wa Ngai ndukanende kwendwo na ndukanethe fifa kuri andu etha fifa kuri Ngai tondu kietha fifa kuri andu ni thiraga na ningwiraga kaingi ndukanainamirire mundu wina mwiri na thakame njiraga kaingi muno ningwiraga kaingi ndi muoyo kana itari muoyo giki kigongona gitikanainamire mundu wina mwiri na thakame kana mihianano tondu ni kia Ngai na ni kia Ngai mutura muoyo na ndukanathaithe mundu asa nyati nguthaithe ndukire kanitha Sunday ni andu ingi magaguka kanitha maherie githiri kana maherie recho uthiaga kanitha ni tondu waku ukona muoyo ni ngurungaga o hanini tu uguo uthamaki wa Ngai ni witu Jesu akimera inyuĩ muri atheru no ti inyuothe litajira atiriri Petro ambia gwiciria Kafilipu atari mutheru makambiria kurakana ni ekirite mokazini Katoma atari mutheru twatwerwo turi atheru no ti ithu ona hakuhi metane mucemanio kwa tane thamba Hawaii muratha tondu matiratau nigetha kiugo giki kihinge ati ni uri imenya thutha uyu Petro ni uri imenya tiga ihenya na nikionaga na ni wana njuria kiuria kimi ndikona ihenya na maundu what for undu uria koragwo naguo na ihenya naguo ni guteng'erania na kiugo kia Ngai na thamaki wa Ngai tondu njui ucio niguo wira ati nduri hingo ugathambia nyarire ciakwa ori nake Jesu akimucokeria atiriri ndaga guthambia ri Jesu ni amenyagirira miario ya Petro muno no rikoro na haria amwirire akanire Jesu ndimoi no Jesu atigirire ni amurie maita mau Simon Peter ni unyendete na nani arakarire
titone muria matatu no senda kuraga mieri iria eni na ndiriri kunegero manto leithagia wow Manita leithagia tugondu twakwa ni unyetete ndoragira ruru kwihinde ndakuritie atiriri riu tari maidio na gituika ni ndoimirie na ndoimirie njage gucoka ri no leke ngwire ndukanetigire gikuo wi utungata-ini wa Ngai tondu gwitigira gikuo ni iherithia ngikurite riu ingimira uguo njage gucoka ri ungirora kanitha ati ukinjira atiri riu ndina hinya na ndina ugiti uria ndari ngikwira ni wona ng'ania uria no akugie ni wona uria no aguthumbure witie matumbo ucio angioka gwitia mara ni wona uria no akugie no ni jihuro itakuheaga tondu ni wega ku prepare maundu mothe na wi mundu wa Ngai ndukanetigire gikuo ndukanetigire nginya Jesu akagira kanitha Paulo oigire thiini wa kanitha-ini wa Filipi akimera nini njokagia ngatho na ngamuhoera ngwataniro eture na nie tondu kuohwo ni njohetwo maita maingi ona ingiuragwo akorwo gukua gwakwa ni umithio na gutura muo ni maciaro kiguikare ria Ngai arenda yani he was well prepared yes ni thagathagite wega no ni tondu wohonokio wow uri andu mahonokete na gukurwo kuri andu makuritwo undu makagio ni gikuo na nikio tona gundu munene wow ini tondu ni uhonoketio no gakurwo ni uhonoketio no koima kioho-ini kiu tondu andu aya ungimariria uhoro wa gukua umuthe ucio gakorwo na ithuika ugukumu ukiragwo ndugukua mundu uria wakinyirie matuko make wega ekiugo-ini kia Ngai ni Johana Mwendwa tondu ahunjagia anyitiriirwo guo ni aruka na kanitha wake wa mwisho kuhunjia wari Aefeso ni gukura anyitiriirwo guo no kiroguo niwe waritie ibuku ria Johana 1:3 akimera onei wendani uria kinenehete uri ithe witu atwendete naguo na andu acio nio mamuikitie githima-ini kia Patimo nio mamuharugite na nyungu mamurugite ginya na nyungu na ndakuire na acoka ukigongona-ini kiu okiwe ikitio ocio mamwikaga uru akimeciritie ni ekumaruma ndamarumire mesiritie ni ekumacinura uria tucinuranaga mureciragia ni ngukua ni mugwitikia I'm here to stay thiini wa ritwa ria Jesu amerire onei wendani uria kinenehete uria ithe witu atwendete naguo ciugo cie hinya na cie muoyo othe athuri aria mamuneanite na kugithima-ini kia Patimo makiambururuka othe aria mamurugite na nyungu mari kanitha hindi ona makinyite tene matieciragia kuo makiigua mugambo wa mundu mahagirite na nyungu makiigua mugambo wa mundu matete akiaria uhoro wa wendani no ima hau arikia kanitha wa Efeso agithia kihuruka Johana Mwendwa nake maundu marionire ona ngithoma ibuku ria Johana na nderite andu ni tukurithoma kuma ria kiambiririe Johana eno John the Gospel ibuku ria Johana kurikia ni maundu maritu muno tondu ni mundu wari na ugi wa iguru ti ugi wa refa ya iguru ugi wa matu-ini na kuria thiini tondu mundu rakinyitwo ni araikaga cerio matu-ini ritari horo ithako mundu uroni iguru ria kuhana agacoka akonio thi uria kuhana nake ro maundu maya ri gutiri hindi matagakinya uyu niwe wonetio nginya kuria thito ya heni ire
uyu niwe wonetio kuria Ngai aigaga ruhuho gutiri mundu ungi nginya kanua ka Ngai reka mane ni bici na maitho make uyu niwe wonetio uguo mwaririe wake na mwandikire wake wa ibuku ni wa iguru muno teo niri ni Kamau akwirire Efeso akiuga genda nayo oku akwirire Efeso kiogona-ini akiuga genda nayo ari na ri ithe witũ o kiambĩrĩria rĩ ũhoro warĩ okuo naguo ũhoro warĩ o Ngai ani mũndũ ũthinĩkanĩtio no ithuĩ tũngĩthinĩkanio tũrũgamaga kũrumana ũguo tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia gũkorwo twĩ hekarũ ĩyo Johana onire ti hekarũ igĩrĩ kaba gũcenjio nĩ Ngai twanyitanĩra nĩngwenda kũhonoka na no nyende kũhonoka ona andũ no mende kũhonoka yes mundu thomaga ũhoro wa Ngai ũkaigua tũtarĩ mũhonoku tũtarĩ wa thoma rĩngĩ ũkaigua ũũru tondũ wĩ cama kwanja ũngĩũrekereria Roho Mũtheru wa Ngai rĩ githĩ to Johana ũyũ augire atĩ nakĩo gĩkũnjo kĩu gĩikirio kanua gĩacamaga ta ũkĩ gĩ kanua gĩatariĩ ta ũkĩ watatagatatata no gĩakinya nda gĩkĩmũrũrĩra we nĩ tũthomete na ndungata ici cia baba Ngai amũrathime arĩ na ithe witũ ndiĩ kana tũrĩ o hamwe kana nĩ mũcũngire ti maracũnga matingĩtĩkĩra gũcũnga tũrĩ o hamwe nao arĩ thaa 5:24 nĩ ũhoro utonyaga mundu ngoro uigwe Jeremiah ugaga ati naguo atonya mahindi-ini kumucinira wa mucinagira na kuthini mahindi-ini ugakana ta mwaki uguo niguo horo uguo niguo horo ucio utari twaritia Ngai amen na tukambararia ritwa ria Ngai thank you twithinie kuguru nikio factor haha ero ndagũthambia tũtirĩ ngwatanĩro tondũ rĩrĩ atakĩrĩ na Judas onake nĩ wathambirio ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kĩrĩa gĩatũma mage ngwatanĩro tondũ ndanaheo authority ĩno akĩrĩ authority hitho-inĩ akĩrĩ ũhoti wĩ hitho-inĩ taririkana ũhoro wa mũndũ wetagwo rĩrĩ Jahu na nĩngwĩcirĩtie ũhoro ũcio mũthenya mũno ona rĩrĩa ngũthomaga kũrĩa gĩcagi-rĩ nĩndĩciririe ũhoro wa Jahu nĩ mũndũ waitĩrĩire Jahu maguta ndakinyanĩrĩtie ithimi nĩona Jahu akĩamũrwo ndakinyanĩrĩtie ithimi cia gũtuĩka mũthamaki no tondũ nĩgũkĩagire mũthamaki-rĩ nake Elisha nĩakorirwe Bicirĩ Elija nĩakorirwe Bicirĩ mũriũ wa mũnabii akĩnengerwo maguta teng'era agĩtũmwo ũguo athire na that authority ino nĩyo authority ĩrĩa Jesũ arenda kũnengera arutwo nĩgetha mahote kũhunjia kiugo thĩ yothe wow tukamũnini ga kenda Simon Petro akĩmwĩra Mwathani no gĩthambie nona nake nĩanyiha no tonyarĩrĩ ciki thambia moko ona mũtwe tareke twambe tuthie ũndũ ũmwe mũtwe nĩ kĩwĩkaga nĩ gwĩciria mũno kĩmwĩra thambia atĩ kimwe no gĩthambia tonyarĩrĩ ciki thambia moko na mũtwe rũhiũ rũnyitagwo na kĩ na moko Petro arakĩmenya no agerengero ndagĩka o yothe ithiro nake rũhiũ mbere ya Jesũ Kristo agatinia ngombo gũtũ ũguo nĩ arahoera moko make na meciria tondũ nĩmo meciragia ũru nĩtwanyitanĩra Ngai ona nĩtherie meciria nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ ũrĩa wĩthambĩte mwĩrĩ wothe ndarĩ na bata acoke gwĩthamba hangĩ tiga o nyarĩrĩ nĩ mũtheru guothe biũ no inyuĩ mũrĩ atheru no ti inyuothe uga amen amen
amu ni oi uria ukumukunyanira amu ni oi uria ukumukunyanira mutiri etheru inyuothe koguo no muthio Ngai Jesu ni oi kiria kiraria kanitha ni akoragwo oi ni oi kiria kiraria kanitha na niwe muthuri wa kanitha ni awi uria ukumukunyanira tathikĩria ũigue kamũrĩri ga 12 tathoma 12 rĩga akĩrĩkia kũmathambia nyarĩrĩ na kwĩhumba nguo ciake akĩrĩkia kũmathambia nyarĩrĩ na kwĩhumba nguo ciake na gũcoka gũikara metha-inĩ akĩmera atĩ nĩ mwamenya ũguo ndĩmwĩkĩte ti andũ aingĩ mataũkagwo nĩ magongona ti andũ aingĩ mataũkagwo andũ othe matuaga andũ aingĩ matua magongona no ma kawaida andũ aingĩ matuaga mĩario no ya kawaida andũ aingĩ matuaga njuge kiugo gĩkĩ andũ aingĩ matuaga kĩhunjio gĩothe nĩ ũrathi kana ũrathi wothe nĩ kĩhunjio ona hunjĩtie aingĩ makũranaga nĩtwanyitanĩra ũguo matiataũkirwo nĩ igongona rĩrĩ marutĩirwo nĩ mũmenye ũguo ndĩmwĩkĩte nĩ nyarĩrĩ ciatheririo na Johana ũyũ athereirio nyarĩrĩ ha acoke athiĩ akinyithio maguta nyũngũ-inĩ nĩ kuona magũrũ macio ta mangĩhĩa matingĩhĩa tondũ nĩ mambĩte gũthambio nĩ Mwathani atĩ kana nĩ mwamenya ũguo ndĩmwĩkĩte Mwathani arogocwo amen tathikĩrĩria ũigue mũnjĩtaga mũrutani na mũkanjĩta Mwathani na nĩ wega mũkiuga ũguo amu nĩguo ndĩ acio waigua nĩ amero nĩ arutwo ti andũ othe ĩno nĩ thiri ya arutwo mũnjĩtaga mũrutani na angĩ mũkanjĩta Mwathani na nĩ wega mũkiuga ũguo amu nĩguo ndĩ rĩu menyai ũguo nĩguo rĩu haha nĩ atiga kũria andũ atĩrĩrĩ andũ na kũu nja moigaga niĩ ndĩyo nĩ amahe ũhoro nao nĩ mamenya ũguo tugaga nĩ ũguo tũtikorwo twĩkĩte atĩa tũhĩtĩtie tũtikorwo tũhĩtĩtie DJ ka TV ketu kana zima nĩtwanyitanĩra twĩra-inĩ ya 14 na rĩrĩ niĩ Mwathani niĩ mũrutani ndagĩkorwo thambĩtie nyarĩrĩ cianyu rĩ nĩ mwagĩrĩirwo na inyuĩ mũthambanagie nyarĩrĩ inyuĩ ene haha ũnyite mũno atĩ nĩ mũbatiĩ gũthambanagia nyarĩrĩ inyuĩ ene mũrutwo gũtirĩrĩra mũrutwo ũrĩa ũngĩ mũrutani kũnyitĩrĩra mũrutani ũrĩa ũngĩ mwarimũ kũnyitĩrĩra mwarimũ ũrĩa ũngĩ mũhunjia kũnyitĩrĩra mũhunjia ũrĩa ũngĩ ti tacio marathiĩ kũruta ibaũ rĩrĩa kanitha ũthinĩkanĩtio nake nĩ hĩndĩ arakumunya kĩbaũ ũtukũ agakĩigĩra mabati igũrũ na kĩngĩ akainũkia tondũ ndarĩ hau kũnyitĩrĩra wanyita hau gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua hau gwetha gĩa kwĩhumba na gwetha rĩtwa nikio Jesũ aramera nĩ mũbatiĩ gũthambanagia inyuĩ ene matinamba gũtũmwo mũthambanagie inyuĩ mũtiranagĩrĩre mwĩkĩranage hinya mũtĩanage nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo twanyitanĩra tũgĩthiĩ na mbere na hau hangĩ anandikĩarithia mũno na ara specify na kamera ga mũthambanagie nyarĩrĩ inyuĩ ene na nĩ ũkorwo he kĩndũ kĩiragia mũndũ ngoro nĩ kũgũrũ kuo ta rĩu ũngĩthiĩ ũtũngane na kuo rĩarĩ kwa mũndũ kũranunga rĩ mũndũ atinda na gambuti rĩ wĩra ũmũthambie rĩ gambuti na kũrĩa andũ matindaga na nginya open shoe na nĩ iranunga nĩ ũthiaga ũgakoraga tũmagũrũ tuo rĩngĩ tũtigocithagia no nĩ morerwo thambie kĩrĩa gĩtagĩrĩire kĩa mũndũ kĩngĩkũiria ngoro nĩ mwathoma kaũndũ hau ngwĩciria nĩ mathoma
Maandiko makoiga atiriri twi verse 15 amu nä kå muonereria ndä muonereirie ndamuonereria nä getha na inyuä mwä kage å guo ndä mwä kä te ndamwä ra atä o mama ngombo ti nene kwä må mä athä na må tå mwo ti må nene kwä må må tå mi aiae må tå mwo ti må nene kwä må må tå mi akorwo nä mwä å guo gå kena nä inyuä mwagä tuä ka nä guo må rä kaga 18 ti inyuothe tå thikahora hau maidia gå kena nä inyuä mwagä tuä ka nä guo nä å horo raheanwo gå kena nä inyuä mwagä tuä ka nä guo må rä kaga ti inyuothe ndä ragweta niä arä a ndathurire nä ndä moä arä a Jesu ekire atä nä ekä nä amo no rä rä gå gå tuä ka å guo nä getha å horo å rä a mwandä ke å hingio å rä a ugä te atä rä å rä a tå rä aga må gate nake nä anjikä tie rå huku nä thaburi må ndå å rä a må rä anagä ra må gate nake mundu ũrĩa mũnyitanagĩra nake nĩ agũikĩtie rũhuku nĩ akũhukĩte tondũ mũndũ mũranĩra mũgate nake nĩ mũmeranĩtie kĩ ngoro nĩ mũmeranĩtie ngoro rĩu ningĩ hatũ kũrĩanĩra mũgate rĩtwacokio ningĩ mbathaka-inĩ na nĩho rĩu mũgate ũmenye mũgate Jesu maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 6 atĩ we nĩwe mũgate ũrĩa warekirio kuma igũrũ Ayahudi makiaga ku understand makiambia kwĩrana githĩ ti mũrũ wa Maria githĩ ti mũrũ wa Jusufu githĩ sister ciake ti ang'ania acoke twĩre tũrĩ muoyo nĩguo maandĩko moigĩte nĩguo Ayahudi moigire githĩ ndaciarĩtwo kwa ng'ania acoke twĩre tũrĩ muoyo wake ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra atĩ Jesu atĩ rĩu aroiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũgate ũrĩa woimire igũrũ ũkai muone to matiranyita matirataũkwo ũhoro wa mũgate ũrĩa woimire igũrũ wa thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Johana Ngai nĩ Ngai na Ngai nĩ atũteithie nĩguo yes tũkinyie hau nĩ twandĩkĩrĩria haha tũkinyie haha ithome kuma 17 akorwo nĩ mũĩ ũguo gũkena nĩ inyuĩ mwagĩtuĩka nĩguo mũrĩkaga ti inyuothe ndĩragweta niĩ arĩa ndathurire nĩ ndĩmoĩ no rĩrĩ gũgũtuĩka ũguo nĩgetha ũhoro ũrĩa mwandĩke ũhingio ũrĩa ugĩte atĩrĩ ũrĩa tũrĩaga mũgate nake nĩ anjikĩtie rũhuku 19 kuma rĩu ngũmũhe ũhoro ũtanakinya gwĩkĩka nĩgetha warĩkia gwĩkĩka mũgetĩkia atĩ nĩ niĩ ũrĩa we nĩtwanyitanĩra ndamwĩra atĩrĩ oma ũrĩa wa gwĩtĩkĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũreketio nĩ niĩ etĩkĩra nake ũrĩa wanjĩtĩkĩra niĩ nĩ etĩkĩra ũrĩa wandekirie twakinyia hau 20 he ariũ na ithe witũ Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ wega nĩ tondũ nĩ twanyitanĩra nawe kiugo kĩa Ngai na Ngai amũrathime na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũrathiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ na tũgathiĩ tũkĩmenyaga maũndũ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana na Ngai arekererie hinya na roho wa ũũgĩ kĩgongona-inĩ gĩake atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ona wa kwaria mũgambo wake ũrĩa ũtariĩ na tũtigatuĩke oimi na nja arĩa moyaga mara Agĩkũyũ tamokaga makaiga atĩ nĩ gũthĩnjirwo haya nginya nĩ mũgũthĩnjĩte Ngai amũrathime nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani amen na
nĩ tũgakorwo na mahoya ma kĩambĩrĩria kĩa mweri nĩ mweri cigana mweri 3 mweri 3 wa 10 na mũtumia enda ihu rĩa kawaida nĩ rĩa mĩeri kenda ũguo kana gaka nĩ komĩrĩirie nĩ kena mweri mweri wa 10 nĩguo tũkoragwo na magetha maitũ makanitha maitũ mothe nĩguo tũkona magongona ma magetha no Ngai witũ angĩtwĩtĩkĩria no tũthĩnje Bathaka tukagĩa na ũngano mwamũre special service ya Bathaka andũ othe magoka mũrigane ndũ gĩtũmwĩtire anointing service na andũ magĩkena mũno nĩ maguta na makĩmaini ũguo ngĩra Ngai nĩ thengio thutha ũcio nĩ mwĩharĩrĩrie amwe makĩũra ta Johana Mariko na Barnaba na makĩteibaru niĩ hau nĩho hangenetie na arĩa angĩ magĩstick na arĩa angĩ maroka tũragĩa na andũ angĩ na angĩ magĩũka kuona Jesu witũ muoyo na ndaracoka kaburi rĩngĩ ũyũ mũrũ wa Ngai Ngai amũrathime kĩndige kwaria mũno. Thank you Ngai witũ akũrathime ũririkane tũgakorwo na special service on 6th of October, that is the first Friday of the month, every month niguo tutunganaga Theophilus Church Njathainĩ Ngomoko na haha ndĩrĩ kũraihu ĩthĩinĩ wa nĩ Northern Bypass so wĩ karibu sana na Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai tugakorwo na igongona rĩu nĩ twagũtarĩria wega Bathaka na no tũgũthiĩ na mbere tukĩrutaga thĩinĩ wa kĩrĩra kĩa Jehova tukĩrutaga kahora nginya tũtaũkĩrwo kahora na Sunday Ngai atũteithie no tũgoka nĩgetha tũtaũkĩrwo hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Bathaka koguo tũgakorwo nayo mweri 6 na ũrĩa twĩkaga andũ arĩa marĩ kũraihu matakahota gũka nĩ twadvisaga andũ thagathaga mũgate waku nyũmba thaa ici mwĩna anointing oil na nĩ kũhota gũthagathaga Bathaka yaku nyũmba nĩgũthiĩ no wĩthondekere mũgate ũrĩa mahotaga gwĩthondekera no wĩthondekere cake wĩtiguo ũngĩhota kũruga cake bake cake no ũmĩ-bake no ũcoke ũngĩhota kũthondeka wĩtagwo atĩa kũhihinya ciĩtagwo atĩa grapes no ũcihihinye maĩ macio angĩkorwo wĩna juice extractor no ũmĩhũthĩre ũthondeke ũngĩremwo nĩ ũguo nĩ kũrĩrĩa kĩendagio ya supermarket ya Raibena koguo rĩ Ngai witũ agĩgũteithia thagathaga na nĩgetha before hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũgĩa na ihoya na ithaithana rĩa gwĩthaithania tũgĩe na ihinda rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua thikũ 3 nĩgetha tũgĩe ihinda rĩa gwĩ tondũ none Jesu nĩ arera Petro haha na nyonaga atĩrĩrĩ ti andũ othe maiguire ũrĩa Petro erirwo nĩ Jesu tondũ o gatagatĩ-inĩ kau no menya nĩ andũ marĩ hau arutwo 12 ndigagwo kana Judas ndionaga ta Judas ataũkirwo nĩ ũhoro ũcio koguo arĩa maramenya Jesu Judas nĩ mumi na nja aga biumire nja so arĩa maramenya mũndũ wothe ũramenya atĩ na kai ndina kaũndũ ta Judas ũgĩ ihinda rĩa kũhera na kwĩra Ngai agũtherie akwamũre na mwaki wa Roho Mũtheru koguo na no igwo ũhoro ũcio ti kuma rĩu ngũmũhe ũhoro ũtanakinya gwĩkĩka nĩgetha warĩkia gwĩkĩka mũgetĩkia atĩ niĩ nĩ niĩ ũrĩa we ndĩreririe andũ aya atĩrĩrĩ na ndiraririkanaga kiugo kĩu rĩu nĩ hĩndĩ tũkũmathomithia kiugo kĩa Ngai matirĩtaga andũ othe ahunjia matirĩtaga andũ othe apostle matirĩtaga andũ othe archbishop o mũndũ warũgama
kiungano-ini ugeciria ni muhunjia ni murikũranaga mukamenya uyu ni roho uriku warugama tondu Ngai ni ekumahingũra meciria, Ngai ni ekumahingũra maitho na ni mekuona uguo maundu uguo kiugo kia Ngai kiroiga ni megwikika na nitũkũmũruta uria roho wa Ngai egututeithia nigetha kiugo kia Ngai giikare uria kiri no menyo na ugi Ngai utuhe na ndugatuhithe ndundu nigetha kirindi giki giaku gikumenye agikorwo we agithii atigire athambia rutu Kenya ni tondu wa kumenda na kumenda muno undu ucio ni undu wa kugocera Ngai muno uguo na inyue tweherie itheru tweherie toro na ndiramera ihunjia ici mundu hota kurekodi tari turahunjia ni arekodi ige au ta ku download YouTube ini ni eigire mundu ni eigire ni tugubatara tweigire mwifangei ndukimuigire horo no gituhoithie ngumwira ciugo ici Petro uyu woragio ni Jesu Kristo kana ni uguthambia maguru kauga ndiguthambia maguru ni ndirenda ndeka mwisho agitikira haya iria Jesu aririo horo wa kuria rathi wathoma hau kiendari Jesu Petro ni amuririe atiriri handu ni na kuna kuurathi Jesu akimwira kuria ndirathie kuri kana kuria gukoro kana kuria ndirithi kana kuria ndorete tutingithie hamwe nawe no akirwo ni uri numerera tondu ihinda riaku tikinyu Petro koguo ngwenda kuga atia kana ngwenda kwaria atia kiugo uhoro ucio Jesu ni amenyaga Petro haria Jesu ari Petro ni agakinya wirutanirie na ithu twirutanirie tukinye hau Jesu witu ari amen ni toni mwihokegu na tikuga ate guthie kwa Jesu Kristo ni kwagirie kanitha thie na mbere tikuga turauga uhoro ona kana no gukiuga uhoro ri Ngai niwe wi maundu mothe turi urutani na ni urutani wa ruo na tondu turari uhoro wa Bathaka ri nikio tuiga Bathaka no gutiga ntiure tuga mugikuyu wa mahu yoka ndagika ya mwisho yoka ndagika ya mwisho na kauga amen so andu aitu rekei tuikare Ngai-ini na tweterere Ngai na tuihoke Ngai mwiri wa Jesu Kristo kuhingirwo hekaru ambirira-ini thiko ithatu ti undu wari munene na ti undu wari munini na ibuku ria Johana ri no turithoma tuigue wira uria arutire hindi wari mbirira na ingirire kwa ngoma atia tondu ringi matithomaga maandiko na anairwo cabi atia na tumenye atiriri kuneo kwa Jesu Kristo cabi koguo ni ku ndathire kuhuruka thire wira athire kuhunjia kuu ni kwa Judas mahonoka irio kamakora matu-ini na Pilato na aria magikuite mbere ni tukamenya atiriri uhoro uyu wa kunengerwo cabi wi thiini wa kirikaniro kieru tu kana wi thiini wa nginya kirikaniro gikuru ni tukumenya tufuate wega tondu monaga Jesu tario wa New Testament Jesu ni Ngai ari kuo kiambiriria na niwe uhoro no uhoro wari Ngai uguo Ngai amurathime na mwiko na Ngai ari uhoro Ngai amurathime na Jesu uyu ni wa ruciaro rwa Ibrahimu na Ibrahimu ni wa New Testament tondu akimite muhiriga-ini wa Juda no menye Jesu guciarwo gwake kwarathitwo ni Jakubu na Jakubu ndakiri munabii yes ari Juda we ni kuma hari we muhonokania koima ati na ruo ruthanju ruorithi rutigakweherera wow amen thini wa Genesis 40 kiugo kia Ngai gicama muno koguo kanitha wa Ngai maundu ma mothe tutiramwira mamuguoyohie no ni githundu uyu wiyoere uwihithire ngoro-ini thiini nigetha kiugo giguteithie na thutha wa guthoma uhoro uyu bishop ni tugathoma uhoro tumone andu aya mone uria arutwo acio 12 makuire gikuo kia ruo gikuo gitari muthako
nake tumainagira momereirie imuno marute andu njira ya muoyo ni nyinaga na thauti ya ruo original ndiendaga gutukania koguo ri Petro biro ainie ne muthamaki neru bũrũri ũcio athĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba na kwĩ ndarĩte ahunjia kwa mainage rwĩmbo rũu anga rũkĩmaritũhĩra matũngana ũngano rĩ ngĩmera inagai rwĩmbo rũu Ngai amũrathime. Amen. Twakena nĩ tondũ wa ihinda rĩu na ithuĩ reke ithuĩ tũkahurũke tũtitũrahurũka kuma rũcinĩ ona twakinya tũtirĩte tũingĩ tũhũtĩte mũno na no ndĩrĩthiĩ riko kũruga ndirĩaga irio cia mũndũ ũngĩ nĩ tũgũthiĩ twathiĩ kũruga niĩ ngũkoma hau gĩtĩ-inĩ nawe ngũrũthĩrĩrie biũ ngũkũrangĩra biũ ndakwĩra ma ndũgũkorwo ũhingĩtie karĩko tiga mũthuri kũruga mũgĩkũyũ tiga mũgĩkũyũ ũcio ũroka kũrĩa mara wĩra kanitha tũthiĩ Ngai amũrathime mũreke itũhoe kuga nĩ wa mara nake nĩ hĩndĩ oketagwo Bishop Carl no nĩ ngũmuonete harĩa mbere mena Pastor Don magaturia maũndũ kĩwĩra kanitha tũthiĩ kei tũcokie ngatho ndagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega nĩ thengio nĩ gũtũthura na gũtwamũra mahinda ma marigĩrĩrio na gũtũtigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe tũtikũinamĩrĩra mothamaki ma nduma tũkũinamĩrĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamahitha guoko-inĩ gwaku nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani wa Bathaka rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ ndahitha ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku ndahitha ndungata yaku Bishop Lecho Wangarĩ na ndamũtheria na thakame ya Gatũrũme ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga mũrũĩrĩre no mũhotanĩre mbara ciake ciothe nĩ thengio Ngai tũgĩtigana na andũ aya tũtiratigana nĩ kwenda no nĩ ũtuohithanĩtie na wendo mũnene wa kiugo gĩaku Jehova rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra makĩruta indo ciao thimũ-inĩ citũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũkuoya mũrigo arute indo ciake thimũ-inĩ citũ paybill namba-inĩ na account namba-inĩ ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na arĩa mekwĩhokeka na kũruta magongona ma mĩthithũ yao Jehova marathime no meke maũndũ mega no ũratwarĩirie na mũgambo mũnene atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa wahandĩte kĩgongona gĩaku bũrũri wa Misiri gatagatĩ-inĩ ka ũru wothe ũrĩa warĩ Misiri noguo Ngai kĩgongona kĩa ma ũtariĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe tũgĩtigana tũtinatigana nĩ kwenda nĩ tondũ wa wendo waku nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku no reke tũgĩe na ihinda ona ithuĩ rĩa kũhurũka Ngai wakwa mwathani wakwa twagomana rĩngĩ no tũgũgũtĩĩa na tũkwĩrwo nĩ wagĩrĩire na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho amen Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na ũtukũ mwega tucemanie Sunday rũcinĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa hema-inĩ ya gĩtũngano nĩguo Ngai witũ aromuonekanĩra bye bye Theophilus TV mũrata wa Ngai.